Ruhonge rwa utari wa mathabu guku bururi-ini rugite thogora wa muturire mweri ucio urathirire wa 10 urambatirire na gicunji kia 1.2 hari igana ukiringithanio na mweri wa kenda. Thogora wa irio uria wambatirite na makiria mbembe ugicakira na njira nene thogora wa muturire kwambatira. Matuka-ini na thoko-ini itiganite guku bururi-ini thogora wa bagiti ya kilo 2 ya mutu iragurwo na thogora wa iguru kuona mweri wa kenda uraumaga gatagati ga ciringi 118 na ciringi 120, no riu ni wambatirite nginyagia gatagati ga ciringi 121 na 135, thogora uria uri iguru na ciringi 50 ukiringithanio na wa mwaka muthiru ihinda-ini ta riri. Riu nyuma guku supermarket ya Central kugura mutu na riu kuringana na uria ndona urauma igana ria 30. Mbere turaguraga ciringi 90, riu turagura 120 na gwitu urauma 140 nikio tugukite guku. No kurumirira wingi wa mbura iria irathie na mbere kura icigo-ini itiganite cia bururi, thogora wa indo iria ikuragio na mai maingi ta thukuma na mithemba imwe ya matunda ni ucokete thi na gicunji kia 1 hari igana. Ruhonge rwa uheani wa mbeca rwa kimabũrũri rukiratha gucoka thi kwa uthii wa na mbere na utonga wa bururi rugitanywo gukinya gicunji gia 5.6 ikiringithanio na mwaka muthiru kuria warugameire gicunji gia 6.3. Ihoya riakwa ni thirikari itugwithaguitherie mutu tondu ina goro muno. Riu thirikari ni igeria tugwithaguitherie mutu nari. Urugamiriri wa makumbi ma mbembe NCPB ukiuga nduri uraheo mwerekera ni thirikari wa kugura mbembe kuma kuri arimi na makunia ma mbembe maria mari thito no makunia 550. O riri thogora wa mutu urathie na mbere na kuongerereka, noguo nake Mukenya eguthie na mbere kurikarikia guoko muhuko-ini wake, thogora uyu ugitanywo kwambatira ona makiria. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.